Aikari a itũra rĩa Gacharage nĩ macakaĩte makiuga atĩ thibitarĩ ũrĩa mehokaga nĩ ũtiganĩirio thengia ya gũkorwo ũrĩ wa ũteithio wa mwanya kũrĩ o nĩ kũmanyihĩria thabarĩ ndaya iria mohaga magĩthiĩ gwetha motungata ma ũrigitani. Mateta maya nĩo matũmĩte andũ a wendi mwega kuma itũra-inĩ rĩrĩ manyitane na gũtambia maaĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ, kuona arigitanio hamwe na arwaru nĩ makoretwo magĩthĩnĩka makĩria hĩndĩ ĩno mũingĩ ũrabatara kũiga ũtheru kwĩgita na COVID-19. Rĩu tũtira expose either ndagĩtarĩ aitũ, arwaru aitũ kwĩ mĩrimũ ĩno tondũ nĩ tũrethamba all the time. Aikari nĩ macakaĩte nĩ wagi wa ndawa thibitarĩ-inĩ ũyũ, makiuga makoragwo magĩthiĩ hathara nene magĩcietha kũndũ kũraya na ingĩ kũhinyĩrĩrio nĩ mĩrimũ nĩ kwaga ũhoti wa gũthiĩ nginya thibitarĩ wa Kandara. Nĩ kũrĩ kũrĩa kana mbeca ũkũruta mbeca cia ndawa. Kũringana na mũtungatĩri mũnene wa arwaru, maabitha a ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ matungatagĩra makĩria ma arwaru 70 oro mũthenya. Gũtirĩ thibitarĩ ĩngĩ ĩna attendance is the biggest catchment ya area ĩno twĩnayo, na ngwĩciria thibitarĩ ũyũ nĩguo wĩna arwaru arĩa aingĩ mũno maceraga thibitarĩ-inĩ ũyũ. Cases cia diarrhea nĩ cinyihanyihĩte, ciana tũndiraga mũno na homa tũmira ũguo, koguo no njĩre andũ mathiĩ na mbere ku observe hygiene. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ ugĩte thibitarĩ ũyũ ũngĩararamio no ũkorwo ũrĩ ũteithio makĩria nĩguo matigage gũthiĩ gwetha motungata kũraya. Kwa mũhiano, atumia makĩenda kũheo ciana mathiaga thibitarĩ-inĩ wa Kandara. Korwo thibitarĩ no wambĩtĩrio kĩrathi, ũkinye kĩrathi kĩu kĩngĩ kĩa mathibitarĩ macio mangĩ. Hena okorwo nĩ ambulance kamwe nĩgetha gakũhota kuoya andũ itũra gakimatwaraga gakimarehaga gũkũ kana Kandara kana kũrĩa kũngĩ. No twende twararame nĩgetha mũndũ ũrĩa mũrwaru mũno agoka akona gĩtanda gĩa gũkoma, ono akorwo nĩ ekũrara akarara, akorwo nĩ ekũinũka akainũka. Ngĩribotera Noro TV kuma Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.